Kwa wale Kuona atumia aritũ nĩ matũngagwo nĩ moritũ matiganĩte rĩrĩa moha nda, marathingatwo kũhĩmbĩria mũtugo wa gũthũrimagwo kaingĩ thibitarĩ-inĩ nĩguo makahota gũteithĩrĩrio. Mũtumia aciarĩire thibitarĩ nĩ ahotaga kũatendwo wega, na kũngĩgĩa thĩna nĩ ahotaga gũtangĩrwo in time na makagĩa na kana, na akagĩa na kana kega, no nake health yake ĩkamenyererwo. Wa mbere, woha nda nĩ maũndũ maingĩ mũno macenjagia thĩinĩ wa mwĩrĩ waku, maũndũ marĩa tũrona physical na maũndũ ma emotions, nĩ ũndũ wa hormone iria igũcenjia mwana akĩgimarĩra mwĩrĩ-inĩ waku. Koguo rĩu nĩ woka gũkũ thibitarĩ, nĩ tũteithagĩrĩria, nĩ tũgũteithagĩrĩria we nĩ ũndũ wa ũgima waku wa mwĩrĩ na wa mwana waku, mũno kũ manage stress nĩ ũndũ wa emotions iria cigũcenjia. Aingĩ nĩ magĩaga na mood swings nĩ ũndũ wa hormone iria cirĩ mwĩrĩ-inĩ waku. Umuhimu wa kuwa na health insurance kwa wamama ni kwa sababu saa ingine unaweza enda hospitali upate bill ni kubwa, lakini ukiwa na insurance inaweza kupunguza ule mzigo. At least ukiwa na insurance inaweza kucover na utakuwa unalipa polepole. Wako na malipo ya mwezi, wengine wako na malipo ya miaka, kwa hivyo insurance inapunguza mzigo. Oho marigitari maugĩte harĩ bata wa atumia aritũ kũhĩmbĩria mĩrĩre mĩega nĩguo gũteithia ona mwana agĩkũra arĩ nda-inĩ ya nyina. Jane Kamau, ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ mũnene wa Pearl Level 4 Nyahururu, marĩ na mũtaaramu wa mĩrĩre mĩega Lucy Mumbi, maugĩte atumia aritũ arĩa mekinyia thibitarĩ-inĩ nĩ magunĩkaga makĩria na motaro marĩa maheagwo. Kũkua nda nĩ gũtũmaga immunity ĩthiĩ thĩ, no arĩa wega nda, immunity yake ndĩgũthiĩ thĩ, na nĩ akũhota kũkua nda nginya kũgĩa mwana, ona ahote gũkũgĩa na good health nginya after kũgĩa mwana. Nĩ tũgũteithagia onokorwo no cravings ici rĩ, ũgakorwo ũra indo iria njega na igũteithia we na mwana waku. Koguo nĩ tũwokaga na a nutritionist nĩguo agagũteithĩrĩria ũrĩa ũkũrĩa wega, onokorwo ũrĩ ona cravings tangĩ kwĩ arĩa maugaga maracravĩra mahiga kĩ. Koguo hau nĩ gũkorwo ũkoragwo mwĩrĩ waku ndũrĩ na kĩrĩa mwana arabatara. Marĩtie hĩndĩ ya mathomo kũrĩ atumia aritũ mwena ũyũ, arĩa ona magĩte na mĩeke ya gũthondekwo ũthaka wa ciara cia moko na magũrũ gatagatĩ ka motungata mangĩ ma bata. Exercise ĩteithagĩrĩria nĩ tondũ ciĩga cia mũtumia hĩndĩ ĩyo arĩ na nda, mahĩndĩ make nĩ matuĩkaga nĩ ma-affectagwo nĩ pregnancy, no eka exercise ciĩga ciake nĩ ikũ remain cirĩ na hinya na ahote gũtũra ona agĩa mwana, ndakũhota, ciĩga ciake nĩ cigũkorwo ciĩna hinya na nĩ akũhota gwĩka tũũndũ twake tũrĩa atũraga ekaga. Nĩ tũgũteithagia kũ manage na physical exercises. Ta rĩu ndĩ ta physiotherapist, nĩ thiaga na nĩ wokaga nawe through journey ĩyo yaku wĩna rĩrĩa wĩna nda, makĩria tũgagũteithia na stretches, exercise ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩguo thabarĩ ĩno yaku ĩhũthe. Ngiribota Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.